Himself. Himself. Mahote kũ regulate kada ĩno ĩgetha tũhote haha Kenya andũ mahote kũruta wĩra, andũ qualified na andũ ethical na andũ mekũhota kũrutithania wĩra na ma dentist na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ matekũmĩria mũingĩ. Na nĩ ingĩenda bado kwĩra thirikari ya Kenya ĩhingũre maitho kũrĩ mandagĩtarĩ marĩa mareigĩrĩra, na nĩ ingĩenda more so kwĩra wananchi a Kenya nĩgetha maikare me sensitive, makorwo me aware na metheme kumana na andũ arĩa matathiĩte cukuru na nĩ mareĩta nĩ ndagĩtarĩ cia magego.